Watho ũrĩa ũtĩrĩtio kũrutithio wĩra maita merĩ wa kwenda arĩa othe marahũranĩra iturwa makorwo na gĩthomo gĩkĩro kĩa degree kuma yunivasĩtĩ ĩkũrĩkanĩte ũcokete kũrurumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu ndereti ĩno ĩtĩmĩire igoti-inĩ. Nĩ thutha wa macira merĩ gũtwarwo igoti-inĩ makĩenda watho ũyũ ũteanĩrio nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gwĩkĩrĩra wĩyathi wa andũ mĩhĩnga. Kũringana na Gloria Orwaba, ũrĩa ũtwarĩte cira wa mbere igoti-inĩ, watho ũyũ nĩ ũrahingĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo na ikĩro ikinyanĩire gũkorwo marĩ atongoria a mũingĩ, ta gũthomera ũtongoria no makaga gĩthomo kĩa degree. Gĩkundi gĩa Sheria Mtani na Shadrack Wambui nĩ kĩongereire ũritũ ndereti-inĩ ĩno, na kũringana na kĩo gĩthingithia kĩrĩa kĩarehirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 karenda-inĩ ya gĩthomo, gĩtũmĩte andũ aingĩ arĩa mabangĩte gũkorwo makinyanĩirie gĩkĩro gĩkĩ gĩa gĩthomo maremwo, na kwoguo ti kĩhoto kũmahingĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Kwa sababu ukifika hii Narok katika MCA 80% hawana degree. 80% hawana degree. Na ndio nikasema hata afadhali tu exempt wale ambao wamefanya leadership, kwa sababu ukuwa leader it doesn't mean that you must have a degree. Gĩkundi gĩa Sheria Mtani na Shadrack Wambui kũgerera wakili wake Danston Omari kiugĩte watho ũyũ ũgũkorwo ũgĩcora mbica ya kuga mũndũ ũrĩa ũrĩ na gĩthomo kĩa degree nĩwe mũtongoria mũkinyanĩru gũkĩra arĩa matarĩ, na ona arĩa matarĩ na degree no maandĩke andũ athomu kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria matanya mao. Umekuwa at least MCA for 2 terms. Unakuwa exempted kwa sababu umepata some leadership. Kama ulikuwa councillor na umefanya pia katika hii devolved government, unakuwa exempted. Ndio uweze kuendelea. Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen augete ni arathondeka watho wa kweheria gĩcunjĩ kĩa watho wa ithurano kĩrĩa kiugĩte no mũhaka arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge kana MCA makorwo na gĩthomo kĩa degree, ndereti ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũgakinywo mbunge-inĩ mweri ũkĩte. Na kuona no mĩeri 13 twĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, andũ aingĩ mahota kũhingĩrĩrio iroto cia kũhũranĩra iturwa mwaka ũkĩte watho ũyũ wakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.